Ngatho nĩ ũndũ wa gũcoka. Macambĩki nĩ makenio mũno nĩ Kezia wa Kariuki, na makĩria nĩ ũndũ wa ndũgũ yake na Ruth Wamamu. Ti rita rĩa mbere twagĩkorwo tũkĩona Kezia wa Kariuki akuhĩrĩirie Ruth Wamamu na njĩra ya gĩkorwo ĩgĩkenia Akenya mũno, kuona rĩrĩa Ruth Wamamu ageragĩra kahinda karitũ thutha wa ndigano na ex-husband wake Martin wa Janet, Kezia nĩ agĩkoretwo agĩkuhĩrĩria Ruth Wamamu na kũmĩrĩria na njĩra ya mwanya mũno nĩ ũndũ wa mbica ici ciagĩkorwo igĩtherema gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Macambĩki a Ruth Wamamu nĩ makorwo magĩkenio o rĩngĩ nĩ Kezia wa Kariuki nĩ ũrĩa ũiyũkĩtie na gũtema gacĩra nĩguo kũhingũrĩra Ruth Wamamu barabara, wona nĩ guoka kũrĩ entertainment scene ĩno ĩrĩa tũkoretwo tũkĩona Kezia wa Kariuki akĩhota kwĩmathĩra ũboco wake na kuona Ruth Wamamu is a single mom to twins thutha wa kĩhiko gĩake kĩrĩa gĩakĩrĩ na gĩthagathago kĩingĩ mũno na Martin wa Janet. Maũndũ matironekana gũthiĩ ũru wona nĩ guoka kũrĩ Ruth Wamamu, na makĩria nĩ ũndũ wa ndũgũ ĩno yake na Kezia wa Kariuki. Macambĩki a Ruth Wamamu rĩu magĩkena mũno nĩ mbica ĩno, magĩkorwo makĩona kũrĩa Kezia arakĩonekana ta introduce Ruth Wamamu arĩ kũgathĩrĩria brands mwanya mwanya gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Rĩu Akenya makiuga atĩ mũtu ũyũ wa kabagara ũrĩa Kezia kwa mĩaka akoretwo akĩgathĩrĩria wagĩrĩire kũhe aya erĩ wĩra ta brand ambassadors, kana nginyagia mekĩre billboard-inĩ, nĩ tondũ erĩ acio nĩ makorwo magĩka kaũndũ gatiga andũ magĩcanjamũkĩte mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo makĩiyũkia njĩra ya mwanya mũno, wona nĩ guoka harĩ kũgathĩrĩria mũtu ũyũ wa kabagara. Na nĩ ũkuona ũrĩa Kezia agĩkorwo akĩamũkĩrio wendo nĩ ũndũ wa mbica ĩno yake na Ruth Wamamu makĩmathĩra ũboco, na Kezia akiuga atĩ nĩ manogwetha tu marenda, gũtirĩ mangĩ tũngĩmendera tiga mawega na mathiĩ na mbere na gũtherema na kwandandũra mĩhaka na mĩhuko yao. Ngũcikinyia hau, make sure nĩ ũra turn on your notification nĩguo nani nyandandũre mĩhaka yakwa. Tucemanie in our next one.